ni mamwe ma maria tukuhariirie iNooro Hwainĩ. You campaign to employ these people, get them employment. You campaign to lift these people, lift them. But don't borrow money from poor workers to fulfill your ambitions. Gwatanĩro cia gũtetera ihoto cia aruti a wĩra kũrũrũngana magĩthing'ĩrĩria ambunge mateanĩrio watho wa kĩgĩna. Wapeane listi yote ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane listi ya ile wote wanapika pombe haramu. Wale wote wanatumia license establishment kuuza sumu, wapatie nyinyi hiyo list. Munini wa president gwathana kwambĩrĩrio kwa mũgũrũrio wa kũhĩtana na Edia Njohi Gananie mwana wa Rift Valley. Ni kweli Osman ameuawa, amefungwa mikono na amefunikwa uso na amewekelewa kwa kitanda akiwa na nguo zake zote na pia na viatu. Miaka hua gĩthĩinĩ gĩa Kathurine gũtigwo na hathara thutha wa mĩciko ya makonia 29 makahua na kũraga mũrangĩri. Kũrĩa arĩa megũkũ thĩinĩ na rekodia maredia. No ngĩrora hau thutha waku kwĩ mbĩrũ cibangĩtwo hau no ũgũre hau. Rĩu haha tũrĩ haha nĩ ha gũthambia iratũ. Na nĩ tũgũgũtarĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ na mĩtaratara ya wendia wa iratũ cia mitumba. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩerũ tũkĩanjanĩria mũthenya ũyũ wa Jumatatũ tarĩki 29 tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte okũrĩa guothe mahanĩkĩire njĩtagwo mũriki wa mũcoki maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia aruti wĩra a mũingĩ ciugĩte nĩ igũcogera amemba acio mahũthĩre ũhoti ũrĩa mahetwo nĩ watho kũrutũrũra ambunge arĩa mekũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Atongoria ngwatanĩro 15 marutĩte mũkana ũyũ thutha wa gũtabania mũrũrũngano kuma University-inĩ ya Nairobi nginya bunge ĩrĩ ta njĩra ya gũthing'ĩrĩria ambunge mateanĩrie mũbango ũyũ kumana na ũhoti waguo wa gũthararia mathabu ma mĩcara yao. Waĩrũ wa Nyambura no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ na riboti ĩno. Thabarĩ ya kũgitĩra kĩrĩa aruti a wĩra thirikari mareta itharĩkĩra rĩa mĩcara yao kũhĩtũkĩra nyongerera ya maruta na magoti mendekithia-inĩ ma watho mwerũ wa kĩgĩna ĩkĩrĩtwo ũrugarĩ nĩ mũrũrũngano ũrĩa matabanĩtie makĩenda magitĩrwo nĩ ambunge arĩa mena kiugo kĩa mũico gĩa kũhĩtũkia mendekithia maya kana kũmagũithia. Tunaambia wabunge wetu, sikizeni ground. Sikizeni ground. The ground is saying no. And to you Kenyans, specifically workers, this is a message to you. Be on the watch when this particular bill gets onto the floor of the House. Look at the way your local MP is going to do what? Yes. Then make a decision. In the unlikely event it goes through, the strike will be on the next day. Yes. And we want all public sector unions to be on the lookout. Yes. And let the strike be spontaneous. Yes. If we can be on strike for 1 month, Sakayo atashuka. Na akikataa kushuka, tutang'oa miti. Mateta-inĩ marĩa maneanĩte mbunge-inĩ marang'ethanĩra na nyongerera ya igoti rĩa VAT ya petro kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginya gĩcunjĩ kĩa 16%, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 500,000 na igoti rĩerũ kũrĩ marĩhi marĩa aruti a wĩra thirikari maheagwo rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia wĩra. Tutaweka hiyo finance bill juu ya meza kama mgonjwa na tukate upande na ile upande chafu yote ipelekwe nje kama shakahola. We are going to ensure that this finance bill 2023 does not see the light of the day. Hii haianguki. Hii tunapitisha. Wabunge wako hapa. Na it is for the benefit of this. Hii haianguki. Mimi ndio majority whip. Hii haianguki. So tuanze kuwakubali kwa sababu ni kitu mzuri for us. Haianguki tafadhali. And that must be clear.
Mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri no ĩthiĩte na mbere na kũngania mawoni ma mũingĩ mũthenya wa Jumatatũ ĩkĩaranĩria na ene nyũmba cia mohoro gatagatĩ-inĩ ga ikundi ingĩ. Ene nyũmba cia mohoro maroiga atĩ kuongererwo kwa magoti kumana na njĩra imwe iria mahũthagĩra gũthondeka mbeca nĩ ũndũ ũgũkunderia baita yao. Mamwe ma magoti marĩa maratetio nĩ ene nyũmba cia mohoro nĩ ma imenyithia cia njohi, ciothi na ũthondeki wa ibindi cia nenda-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo, kũrĩ na ikundi imwe ciranyita mbaru mendekithia maya ta ngwatanĩro ya athondeki a thimiti arĩa maroiga atĩ iruta rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ rĩa bata tondũ rĩcehũrĩire indo cia waki iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ magoti marĩa megũtigĩrĩra atĩ thogora wacio nĩ wacoka thĩ. Then we are actually creating opportunities for women and youth to invest in agro-processing, in value addition, and this then will spur the economy at from grassroots level upwards. Njĩra ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ noyo ya mũmwe harĩ gũcokia ũtonga wa bũrũri harĩa warĩ na hau kabere ĩgĩthiaga na mbere na gũtũngio mũng'ethanĩro, President William Ruto atigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũiganania mathabu ma gũcaĩrĩra mũkenya na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere o harĩa makaigananĩra. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũkĩre mbara ya kũhũrana ũnyui wa njohi nganani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua arutĩte mũkana kũrĩ maabitha anene a ũtongoria wa matũũra kuma kaunti 10 kũng'ethanĩra na njohi ngananie ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria kuma gĩcigo kĩa Rift Valley mwena wa Naikuru, Rigathi orĩtie maabitha ya borithi kũhithũria endia a njohi ici icigo-inĩ ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na wendia wa njohi ngananie. Oho nĩ arutĩire mũkana ikundi ngananie iria cianjĩtie kwĩyũmba matũũra-inĩ. Nakada has 9 regional offices, which include Nairobi. About Shisha, Mira, these are emerging drugs that are... Our county commissioners, our DCC, muende muite machifu wetu mkubaliane, wapeane listi yote ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane listi ya ile wote wanapika pombe haramu, wale wote wanatumia license establishment kuuza sumu, wapatie nyinyi hiyo list. Wewe uita kamati yako ufanye kazi. And I want to direct all officers involved in this crackdown not to use the excuse of this fight to harass, intimidate, extort money from legitimate traders and business people. Oria ware mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩ Maina Njenga nĩ arekereirio na bodi ya ciringi 100 kana arĩhe mbeca baribari ciringi 50,000. Njenga akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Naikuru kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango 7 hamwe nacio arĩ kũnyitĩkana na matharaita mũgarũ na watho, kũnyitĩkana na bangi na oho gũtongoria gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana. Wangari Maria wa Mũigana no harĩirie riboti ĩno. Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Kipkului Kibelion, Maina Njenga nĩ areganĩte na thitango ciothe 7 iria nĩ hamwe na gũkuruhanio na ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, ciĩko cia wĩkinaĩ, gũkorwo arĩ na matharaita mũgarũ na watho hamwe na thitango ingĩ. Kũhetũkĩra mawakiri ake Martha Karua, Ndegwa Njirũ, George Wajakoya, Olele Cheche na Simon Ibogua, Njenga nĩ ahoete igoti rĩmũrekererie na bodi. These charges are politically motivated for the sole intention of curtailing his political and civil rights, especially the right to self-expression, association and assembly. Ihoya rĩrĩa rĩiguĩtwo nĩ igoti na arekererio na bodi ya ciringi 100 kana mbeca baribari ciringi 50,000. A bond of 100,000 shillings or an alternative cash bail of 50,000 as
the other co-accused. Oho Njenga nĩ arutĩirwo mĩkana nĩ igoti kũrĩa athĩtwo ndakae kwaria mũingĩ-inĩ ona kana ceceni-inĩ cia ũmemerekia ndeto o ciothe ciĩgiĩ thitango ici. Oho ndakae kwaranĩria na aira a igoti kana gũthoga ũira na njĩra o yothe, kwaga ũguo bodi ĩno nĩ ĩgũkanjwo na aikio ngono na ahingĩrwo. That the accused shall, in the pendency of this case, never make any contact with any prosecution witnesses known to him in a manner that is likely to jeopardize the trial of this case. Finally, that any violation of the above condition shall lead to cancellation of the bond terms. Those are the orders of this court. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 20 mweri wa 6. Ngĩribotera iNooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio muno Wangari nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, no thiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma iNooro hwainĩ. Tũkwamba tũikire ũkenya hau tũkinyĩte wona twacokereria twĩna riboti makĩria. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jitagwo Kenywa Wairatu kuma Maonalat Limited. Jitagwo Martin Kamau kuma Farmboy Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Divel. Fred Kahura, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitagwo Engineer Waweru, Director Vinkley Estate. I am a member. And I'm a member.
am a member. I am a member. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Nyongera kama shara 36 liters wao lidhani na shilingi 50 iso na girima na manana mweli wala shilingi 54 dukataga nyongera kama shara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera irio cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Absoluta. Ni gataria kari ugwati munene muno ni undu wa kindu twitaga urugari. Macini ici nĩ ithuĩ tũthondekete nĩ thĩna ũrĩa twakoragwo twĩ naguo tondũ indo ici ciothe igwe tũgĩkwĩra twathondekaga na moko ndũngĩhota gũthiĩ gũkoma. Ndingĩtĩkĩra Prithivi amũhikie tondũ niĩ ndĩmwendete mũno na Prithivi nĩ wakwa. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Cokereria tukumenyithie mohoro maria mangĩ tũrĩ namo. Tũgĩthiĩ na mbere mũrangĩri ũmwe nĩ oragĩtwo na ngunia 29 cia kahũa ka grade A ikaiywo gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Kathurine mwena wa Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Tharĩkĩra na ũici ũhanĩkĩte rĩrĩ mũnini wa president erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na arĩmi a kahũa mwena ũcio, arĩmi makĩmũria gũgathing'ĩrĩria makinya ma kũgitĩra kahũa kuona ũici ũyũ nĩ wakĩrĩirie mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Waithĩra wa Duati ena riboti makĩria. Aikari a Kathurine Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru matũngirwo nĩ kĩmako kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa matũngirwo nĩ gĩkuũ kĩa mũrangĩri wa gĩthĩi gĩa Kathurine ũrĩa ũrahobanĩrwo na kũragwo nĩ ekinaĩ na ngonia 29 cia kahũa ka grade A kaiywo. Cifu wa itũra rĩrĩ augĩte makorete ngobia na kahiũ karĩa karekũĩrwo kũhũthĩka gũtabania ngero ĩno na nĩ gũteithĩrĩria maabitha a borithi kwambĩka ũthuthuria makĩria magĩethana na ekũĩrwo. Waliweza kuiba kahawa ambayo ilikuwa tayari kulingana na chairman, ngunia 29 zilienda zenye zilikuwa store, na jambo la kusitikisa sana ni kwamba hata waliweza kuua watchman. Tulitembea mahali hapo tukakuta ni kweli watchman ameuawa, amefungwa mikono na amefunikwa uso na amewekelewa kwa kitanda akiwa na nguo zake zote na pia na viatu. Wenye wamefanya hiyo kitendo ni kama wameacha kisu, panga ambayo walikuwa wanatumia kukatakata hiyo mangunia, na pia kuna kofia inaonekana hapo. Arĩmi macakaĩte gwakĩrĩria gwacĩkwo cia kũiywo kahũa ithĩ-inĩ na mĩciĩ-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩramauna guoko, na hau makoria mũnini wa president Rigathi Gachagua gũkanarĩrĩria na kinyi mĩtaratara ya kũgitĩra thithino ya arĩmi kugerera kahũa karĩa kaigĩtwo thito-inĩ. Wakulima wamerudi kwa masamba kulima kahawa, lakini mambo kama hii ikiendelea, unajua watavujika moyo na hii kilimo itaharibika. Kwa hivyo tunaomba serikali itupe security ya kulinda hii factory. Tuwekwe mata, tuwekewe kamera, juu watchman akiandikwa na uwawa. Sasa tuwekewe na serikali security ya kutosha ili inaangaliwa na kila mtu. Naomba tu. Munini wa president atanyĩtwo gũkanagĩa na kĩgomano na arĩmi a kahũa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Duati.
kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron. Kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Wewe riragĩria Mugunda Prime. Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance ukariha o kahora kahora. Buku buloti ya kuomuthi kuhitukira na baito ya thimu 0707 177 na no share wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika Town. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira oda yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom ito haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningĩ twina mũbango wa lipa pole pole na ni ũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Tire mũndũ ũngĩngiria. Nĩ ngũkũgiria. Atea, gwĩciria nĩ ũriganĩirwo ũraranĩria nao. He gathandũkũ getagwo repression. Hau niho mũndũ aikagia maũndũ marĩa maramũmakia, maũndũ marĩa atangĩenda kwaria mũno. Maũndũ matanathũka na biũ. No mũhaka ndũgamie. Ũhiki wa Prita na Prithivi nĩ mahĩtia makwa. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Itwacokereria
tugutware thoko-ini ya Gikomba. Gũkũ nakuo thoko ya iratũ ya Gikomba nĩ ĩmwe ya thogora iria cikoragwo ciandĩkĩte onjoria arĩa aingĩ thoko-inĩ ĩno, amu kĩratũ kĩngĩgakinyĩra mũgũri gĩkoragwo kĩgereire moko-inĩ ma broker mwene mbĩrũ, mũgũri ũrĩa ũcokaga agacithambia thoko-inĩ ĩyo mbere ya ciendetio cocoro-inĩ itiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi kana matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga Wambui atinda thoko-inĩ ĩno na nĩ aharĩirie riboti ĩgiĩ kũrĩa iratũ cia mũtumba igeragĩra ingĩgakinyĩra mũgũri. Thoko ya Gikomba mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũndũ wĩ hinya kwaga gũcemania na kuo matitikĩte mbĩrũ ya iratũ, na kaingĩ andũ aya matiĩraga mũndũ ehere mahĩtũke, maragia na ihũni. Amwe ao makoragwo matwarĩire iratũ icio athambia iratũ. Arĩa matambũrĩkĩte na gũthambia kĩratũ gĩa mũtumba o nginyagia gĩkahana ta gĩkĩerũ. Naamkanga kitu saa 10 nakuja huku Gikomba. Tunakujanga hapa kugoja viatu, sisi tunakujanga kuosha. Utaha nyitĩte kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩa Jordan. Na kĩratũ gĩkĩ nĩ getha gĩkinye haha gũthambia. Gĩkorwo kĩrehetwo na mbĩrũ, cirehwo na rori, cirehwo na turera, na cikakinyio gũkũ Gikomba. Na ciakinywo gũkũ Gikomba na bei nĩ tofauti kũringana na ũrĩa kĩratũ kĩhana, na gĩakinywo haha he arĩa mendaga gũthambia, nĩgetha kĩarĩkia gũthambia gĩkorwo kĩagĩrĩte. Na rĩmwe nĩ ciũkaga cithũkĩte na cigakorwo cigĩthondekwo. Maugĩte wĩra wa gũthambia iratũ gũkũ wandĩkĩte magana ma andũ ethĩ, na kaingĩ wĩra wao ndũkuagwo na ũritũ, no kũrĩ endia a iratũ aya nĩ andũ a bata thogora-inĩ ĩno. Special training to gĩũke no gĩũke ũgagĩbundithio ũkamenya kĩrĩa kĩhana, tondũ no ũke na gĩratũ ũkorwo ndũrathambia wega ũkumuthe ũru kana ũthũkie, no ũke ũkorwo ũrĩa kĩrathambio thikũ ta igĩrĩ wamenyera ũingĩre hau wĩra-inĩ. Gũkumutha wega nĩ kĩĩ? Tira gũkumutha wega no gwĩtũma, ũtirĩ ũndũ ũngĩ, no gwĩtũma ũgakumutha wega na kĩratũ gĩkagĩra. Moja ni 10, sasa ukioja viatu 50 hiyo ni 500. O muthenya ndũkwaga ciringi 100 kuma 7 ũguo gũthambia. Kũringana na John Njuguna, wĩra ũyũ ũbataraga mũndũ wĩĩtĩkĩrĩte na wĩhotorete kũruta wĩra, amu kwambĩrĩria no ciringi 300, merĩ ma ndoo 50 ya buraciĩ, kĩbaũ gĩa thabuni 30 cia thabuni wa mũtutu na ihiga rĩa gũkumutha iratũ. Ona 500 matirathira, matingĩthira. Rĩu ta niĩ ndĩ graduate wa economics and mathematics kuma 2012. Iyo nĩ mĩaka 11 kuma graduate wa Kabarak University. Na kumania na hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ mawĩra mũndũ applyaga na akaga. Wahota gũkorwo andũ aingĩ mũno me mĩciĩ na magũkorwo nĩ mathomete makarigwo kũrĩa magũthiĩ. No niĩ ndĩrenda kũma encourage one thing, atĩ metũme ona okorwo nĩ ũthomete wĩtũme. Rĩu ta nani no kĩratũ ndĩrathambia na tũkĩciendagia tũngĩeterera atĩ thirikari ĩthondekage maũndũ akorwo nake akorwo na handũ enyitĩrĩire. No na thengia wa maya mothe arĩa mendagia iratũ ici na mbĩrũ augĩte wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mbĩrũ kuma nja wa bũrũri. Mĩaka ta 3 mĩthiru nĩguo mĩrigo mĩega biũ, na wenderio ite 5 ite 3 ũgakora iratũ icio nĩ ũraruta iratũ cia kuma 8,000 mũrigo ũcio wahota gũcoka, no rĩu iratũ ciroka nginya 10,000. Ũkagĩa hathara tondũ no ũhingũre mũrigo wage iratũ cia bei ũgũcine mbeca ona 3,000 na ũkire gũthũkũma ũgakora ndũrĩ kĩndũ wainũkĩria ciana. Maugĩte iratũ ici ciendeirwo thogora amu gwĩ thĩ ũkĩringithanio na wa iratũ njerũ. Agũri ao aingĩ makiuga nĩ andũ ethĩ arĩa mendaga iratũ iria iratigia no matikinyĩte thogora. Thogori ya iratũ gũkũ thoko ya Gikomba ĩkoragwo yandĩkĩte makiri ma onjoria, amwe ao nĩ anake aya arĩa marathiĩ na mbere na gũthambia iratũ, no maugĩte kĩremithia kĩao kĩnene nĩ mbĩrũ iria irakorwo igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ikĩro nĩ ithiĩte thĩ, gũkũ makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia thogori ĩno. Ngiribotera iNooro TV kuma thoko ya Gikomba mwena wa iratũ, Stagwo Njenga Wambui. Kimono Njenga Wambui nĩ riboti ĩyo na nĩyo thabarĩ iria iratũ igeragĩra tũngĩgakinya gũciĩkĩra arĩa twĩkĩraga iratũ cia mũtumba.
maitũ ma iNooro hwainĩ mangĩ na njĩra ndaya nona ciehanda thaa ithatũ na ndũkariganĩrwo ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio tũrĩ na tabarĩra ya itugĩ ĩrĩa gũgũkinyĩra gatagatĩ ka mohoro ma iNooro thaa ithatũ. Niĩ njĩtagwo Gathani wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Wangere wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie thaa ithatũ.